no makimenereria muigithio mwe uria marauga ni egwateire mugunda wirikanite ni wa muingi wa mwena ucio na toria mwandikito wa Mbui wa Njuguna aratutariria muingi ucio ugite ndugwitikira gutunyukithio kiria gikiao riu makiuria thirikari kuingirira amu mugunda ucio ni wambiriirie kuirigwo. Kuringana na muingi wa Rigogo gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru, mugunda uyu ukoretwo uri wao kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 makiuga riu urorete kwigwatirwo ni muigithio mwe uria wambiriirie kuiriga. Shamba letu ni ekari 400 na katika ekari 400 members wetu wote ni 668. Saa hii tunasema ya kwamba sisi hatuna milioni 1, hatuna hata dururu na tunasema hatutoki na hatuoki. Ni gitumi giki gicungireirie muingi mwena uyu gutabania mururungano makimenereria muigithia uria urerikana ni anyoteire gicunje kia eka 15 na giko kinene turonire guku turekirwo Rigogo turekirwo taitu irarehirwo haha irahewa andu ana guku kienda na kirima na Marigo. Aikari aya maugite matigwitikira gutunyukithio mugunda uyu riu magikia retana kuri thirikari imateithiririe kungethanira na karia nime gaka. Nie no metaterio na moko theni wa mugunda ucio itu eka 400 tondu ithu athuri aitu makuite tukamathika tugatigwo twina mathina tugacoka tukurate mugunda witu ri ati turute mbeca ingi tugure mugunda witu ngoria atiriri riu thirikari ri naingire gatagata-ini gaka ni undu wa ciana citu. Oho ni maikitie ritana kuri ruhonge rwa magoti gwika uthuthuria wa uria macira ma migunda makoretwo magitwarithio na mbere makiuga gutikoretwo na waragania hari gutua macira macio. Our president tunakuomba ili uweze kusaidia hawa ili hiyo familia iwache kuaibishwa. 1977 Kenya was free corruption. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Njuguna. Mudurume wa ukuru wa gatagati-ini kuma itura-ini ria Kaichakun wa dini ya Igwamite kaunti-ini ya Laikipia akomete thibitari-ini wa Nyahururu thutha wa guthecangwo na kahiu ni mundu wa itura riao ndeto ira yumanite na ngucanio thukangia wa irio migunda-ini na toria mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira aratariria riu muingi guku ni uthingatite arugamiriri a wathani wa matura kuingirira na kunina ngucanio ici. Kuma thirikari kugerera ruhonge rwa mititu guku bururi-ini rwitikirie muingi kurimaga mititu naguo muingi ugithaitira miti ni ndeto ikoretwo igithii na mbere oro wega indi mwena wa Kaichakun gicigo-ini kia Laikipia ithwiro maundu maroneka gucenjia na kuria arĩithia mahiu mambĩtie gukanĩrĩra na arĩmi a mĩmera ndeto iria icũngĩrĩirie hathara nene. Ũrĩithio ũyũ ũroneka gũtumũra njũkanĩrĩro na kũrĩa ũmwe wa arĩa matũnganĩte na thĩna wa njũkanĩrĩro ĩno nĩ Jackson Eloto ũrĩa kwa ihinda rĩrĩa arathi na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu thutha wake gũthecangwo na kahiũ nĩ mũndũrũme ũrĩa ũrarĩithagia mahiũ mũgũnda-inĩ wake. Aliingiza ng'ombe wa shamba, tukamwambia wewe toa ng'ombe, akakataa. Sasa tukaanza kufukuza ng'ombe ndio itoke. Sasa kufika katikati wakati ng'ombe inatoka akaanza tena kuchagua zake zirudi na ile watu wengine ameogopa kusukia kidogo. Jamaa kanisa nikaona jamaa tu amechomoa kisu. Sasa mimi nilikuwa na kakijiti kadogo kama hii, nikasikia tu jamaa amenichika hivi kuniweka hii kidogo tena hii akurudia hii. Sasa mimi nikamwambia jamaa ameniua. Ateteri ya ihoto cia ũmũndũ itũra-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Thomas Kalei maugĩte ngucanio cia mĩgũnda cikoretwo cikĩyumĩria mahinda kwa mahinda ĩndĩ maobitha a thirikari mwena ũyũ matikoretwo magĩciũkia na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Kuokolewa kwa haraka inakuwa ni ngumu. Hata tumeshindwa serikali sana unaweza kukuta mtu mmoja kama huyu sasa venye ametenda amefanya haya amekosana na watu kila wakati. Kila asubuhi jioni, kila asubuhi na jioni. Hakuna mtu ako urafiki naye. Utakuta kitu ya kwanza, chifu anakuja ndio rafiki yake zaidi, anaichukua ile nafasi kwa haraka. Mara moja anageuza
anasema nyinyi mwenye amekosea huyo ndio anarudishiwa makosa. Riri rita rĩa mbere ndũgamano kwĩyumĩria ĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ mĩgũnda-inĩ, amwe ya aikari arĩa mekorete ngucanio-inĩ ya mũthemba ta ũyũ magĩtarĩria. Sasa hiyo mtu ametusumbua kwa muda, hakuna mazao tunatoa kwa shamba, kila siku anaingiza ng'ombe kwa shamba. Sasa hakuna mwaka hata moja tumeivuna mahindi kwa hapo. Sasa nilikuwa nasema hivi, kama serikali watusaidie, wachukulie hiyo maneno hatua. Si tumekuwa na shida hiyo area yetu sana. Maneno inafanyika, hakuna vile inachukulia hatua. Sasa tunataka vile serikali ataingilia kati aweze kutusaidia. Gũkĩrĩ ũguo aikari hamwe na andũ a nyũmba ĩno marenda mũgeri ngĩrũ ĩno akorwo agĩikio ngono na kũng'ethanĩra na watho. Rĩrĩ nake cibu wa itũra rĩrĩ Benjamin Elgai augĩte mũndũrũme ũcio nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro, ĩndĩ nĩ mareka ũndũ wothe wa kũgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũikia ngono. Mũndũ watũthumbũraga o mwaka na augaga ndoe thirikari nĩ ndu harĩ we. Rĩu nĩ kuonania ithuĩ tutirĩ na thirikari, ona cibu ũcio noka gũtirĩ ũndũ augaga, thigari cioka gũtirĩ ũndũ ciugaga, tukona harĩ kĩndũ tũhumbĩrĩirwo. Rĩu ũguo tũkwenda mũnene wothe oke atwarĩrĩrie handũ atueceria moko-inĩ. Rĩu mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ nĩ atĩ kĩhoto gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo na arĩa matabanĩtie ngero ĩno makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ nani njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tũgĩtigana na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ atĩ gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũingĩ wa mwena ũcio ũkĩmenereria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe ũrĩa kũrerĩkana aroragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe akĩrĩkana ndararĩhĩte njohi. Mũingĩ wa mwena ũyũ ugĩte nĩ gũkoretwo na mũtugo wa andũ kũragwo marĩ kĩrabu-inĩ kĩu na kũrĩa mĩĩrĩ ĩteagwo mĩtaro-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno. Nĩ gĩcanjama kĩa mũingĩ ũkĩmenereria njũragano iria ikoretwo ikihanĩka kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩoĩkaine ta Bedsitter itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ mũingĩ ũgĩbandĩka maandĩko ma kuuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ akwĩrĩre kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Andũ atatũ nĩo marĩkĩtie gũkorwo moragĩirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ, arĩa nĩ hamwe na anake erĩ gũkĩrĩkana njũragano ici cihanĩkaga kaingĩ mũthia-inĩ wa kiumia thutha wao gũtũngio mbara nĩ arangĩri a kĩrabu kĩu. Njũragano ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrakuruhanio na kĩrabu gĩkĩ nĩ ya mũirĩtu ũmwe ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mbeca cia njohi ĩrĩa anyuire, kũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũtetwo mũtaro-inĩ ũrĩ na nguraro ngingo-inĩ na ciĩga ingĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Mũthenya ũcio nĩgetha kũmwona the following day arĩ haha kĩrabu-inĩ gĩtagwo Bedsitter na tuonire nĩ gũitwo aitĩtwo. Ũrĩa tũtoĩ oragĩtwo na njĩra ĩrĩkũ, no mũmero wake nĩ warĩ na nguraro. Mũtaro ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka gũte arĩa moragwo kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ, na mũingĩ ũrĩa ũronekana gũkorwo na marakara maingĩ nĩ ũreganĩte na ũhoro ũrĩa ũraheanwo nĩ arũgamĩrĩri a kĩrabu wa atĩ arĩa makua makoragwo magwĩte mũtaro-inĩ no ti gũteo marĩ orage. Na ithuĩ twĩkũagĩra marutagwo harĩa makuanĩirwo marĩ orage makarehwo haha, tondũ ngĩrora mũtaro wĩ haha thutha wakwa ti mũtaro mũriku, no maikagio na mũtwe nĩgetha kuonekane tarĩ gĩko kĩa ndoro mũndũ agucirie kĩaingĩra thĩinĩ wake, no ĩkoragwo ĩ ya kũhithĩrĩra tondũ mũndũ ndakoragwo akwĩrĩire haha. Handũ haha hageraga andũ aingĩ na andũ aya mateagwo mathaa ma ũtukũ mũkĩru tondũ nĩ mathaa maku mathaa 7 kana thaa 8. Borithi mwena ũyũ nao nĩ mokĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria kĩrabu gĩkĩ gũkorwo gĩgĩtabania mĩhang'o ya wendia wa njohi ũtukũ na mũthenya, mũgarũ na watho wa thirikari gũkĩrĩkana ũtukũ wa njũragano ĩyo. Borithi a mwena ũcio no mekinyĩtie kĩrabu-inĩ kĩu. No niĩ ndaheana ũhoro kũrĩ arĩa magĩrĩire, ũhoro wakwa ũkinyaga hau, no thutha-inĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ararekirio, no ndũngĩmenya ararekirio na njĩra ĩrĩkũ tondũ ona rĩngĩ matikoragwo makinyĩte igoti-inĩ. Ithuĩ ta raia tũtigwĩkĩra ciana citũ cikue rĩngĩ, nĩ tũgũbuatilia tũkĩhingaga irabu icio tondũ thirikari no nginya rute wĩra ya kũruta wĩra
nĩ tũkũruta wĩra. Riu nĩ morĩtie kihoto kĩa arĩa makwĩrĩire kĩrabu-inĩ gĩkĩ gĩkinyanĩrio, na oho nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũcio kũhinga kĩrabu kĩu kaimana. Munini wa County Commissioner wa Thika ya Ithũĩro Mbogo Mathioya nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ akiuga ũthuthuria wa gwethana na ũma wa ndeto ĩno nĩ wambĩkĩtwo, na akĩeranĩra nĩguo gũkorwo na mũngũrũrio mũrũmu wa kũhĩtana na irabu iria iroina watho wa thirikari. Tuwe na multi-agency team ambayo inahusisha kila mtu ambao anahusika na mambo ya usalama, mpaka watu wa county government enforcement team. Tuwe tunafanya kazi pamoja bila kusema upande huu ni wa nani, ama ili tuhakikishe kwamba wale wote ambao zile mbaya ambao ni notorious ziweze kufungwa zote na tuweze kuchukua hatua zifaazo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩatoba Ithira wa Kĩhara. Haya, thank you muno Makiria wa Ithira wa Kĩhara. Nĩ riboti yo kuma Kĩganjo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo tũgũikĩria nayo oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩharũka iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu.